Nĩ ngatho mwena wa studio na gũkũ tucerete mucini kwa uria wari mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kimani Ngũnjiri kĩrĩa gĩtũrehete nĩ kũmatha ciĩgiĩ muonere wake wa ũteti wona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua arikio bunge-inĩ ya Senate. Hihi ĩngĩ mũhagũra urona mwerekera wa ũteti kĩrĩma-inĩ ũgũkorwo ũrorete nako? Well, reka tuge atĩrĩrĩ, ũcio tugo mũico wa siasa kana wa thabarĩ ya Gachagua. Wa mbere Senate angĩkorwo nĩ andũ ogĩ nĩ mambĩrĩirie, na ndĩuga nĩ akĩgu, no nĩ magĩrĩire gũthoma ũteti, mambĩrĩrie kuona atĩ andũ a National Assembly thĩna ũrĩa menaguo maratigĩrwo matawa-inĩ. President amerire hingo ya budget ya finance bill maikie yes, acokire akĩmatiga thĩ wa bathi we akĩhũra no, tondũ kũrega budget yarĩ no, ĩrĩa ũnginya ũmũthĩ itarĩ hota gũthondekeka rĩngĩ. Na njuge ona Senate angĩkorwo no mathome dalili ya Wanjikũ o harĩa mũndũ athurĩtwo rĩ, I think nĩo metereirwo monanie justice, na ĩyo nĩyo upper house, na nĩ andũ makoretwo sometimes marĩega mũno makagĩa na ũtafauti wa Assembly na Senate, makorwo mena tofauti tondũ na finance bill nĩ magũithirie. Koguo rĩ nĩ tũra hope nĩ maraigua ũrĩa andũ marauga na nĩ maigua ũrĩa irauga, koguo rĩ nĩo twetereire tuone kana nĩ megũtũhe justice. Kũngĩkinyanĩra magũithie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, then the chance we have nĩ igoti, tondũ igoti rĩ rĩrĩa rĩarĩ na ũhoro ũcio wa bill andũ ma understand wega mũno rĩ na magĩe na ngoro, ti kuga o ndeithia irahoyagwo ta inya ikagũithio nĩ igoti, igoti rĩarĩ na mahĩtia, aca. Watho ugĩte bunge ĩta implementĩte kĩndũ judiciary rĩngĩingĩrĩra kũrũgamia ũndũ wĩkwo tondũ gwatikĩrĩ na offense tondũ nĩo lawmakers. No rĩu igoti nĩ rĩtonyete tondũ nĩ rĩrahota kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩ rĩroka kũringana na constitution kũ protect Wanjikũ tondũ public participation ndĩkĩrwo ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu igoti rĩna ũhoti wa gũtonya wega. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũngĩkinyanĩra nĩonio mũrango na nĩ ahagũrwo na nĩ kwamũrwo ngĩ, rũciũ rwa ũteti wa kĩrĩma-inĩ ũgũkorwo hana atĩa? Kũngĩkinya handũ gũtuĩke Gachagua nĩ egũkinya handũ akorwo atarĩ kuo, kana hihi nĩ agakinya handũ auge rĩu nake nĩ anoga, tondũ ona acokio nĩ igoti rĩ ũngĩthima wega rĩ mekũruta wĩra atĩa na ũyũ wĩho. Agĩkorwo nginya kanitha nĩ arega gũthiĩ kũrĩ ũyũ arĩ rĩ, agĩkorwo athuri a kanitha nĩ mamwarĩria president akarega kũigua rĩ, agĩkorwo makanitha nĩ mathiĩte makageria elders makageria rĩ, that means ona kana nĩ acokio rĩ njĩra ya mũrutanĩrie wa wĩra rĩ nĩ gũkorwo wĩ mũritũ. Gachagua agĩtuĩka ndarĩ ho, gũtuĩke he mũndũ ũkonominĩtwo aneo gĩtĩ gĩa Gachagua Central, he is finished politically, tondũ nĩ mbara, tondũ nĩ mekorwo makĩmenya atĩ no nominĩtaga gĩtĩ president bunge rĩ githĩ tuyo gũcoka hũtũkie, nĩ mekũmenya nyamũ ĩyo yakiriĩtwo nĩ president. Koguo rĩ kũheo gĩtĩ kĩu ũke Central, my friend, werehera mbara, werehera kwaga thayũ, tondũ gũtirĩ hingo andũ magakũigua tondũ nĩ moe warehwo nũ. So in a way ũrĩa nguga ũteti wa kĩrĩma ũguo ndagweta ũrĩa ũngĩgeria kwĩnyitĩrĩra mũtirimo ũcio ũrarĩ wa Rigathi nĩ athira. Na ikio ndĩrĩrie president niĩ mwenyewe na no ngũcokera ha tondũ nĩ akĩigua nginya ĩno ya Gĩkũyũ, mũngĩkinya handũ mũtuĩke Gachagua nĩ akinya handũ ha kwehera, ndakũhoya gĩtĩ kĩu tiga kũrehe kĩrĩma, gĩtĩ kĩu thiĩ ũheane andũ angĩ. Gĩtikũrehe ũrugarĩ makĩria, gĩtikĩrehe ũrugarĩ makĩria tondũ rĩrĩ ndũgũkorwo kwĩna thayũ. Central ĩgũkorwo ĩkirĩte ta rũĩ ihuru tondũ tũgũkorwo na mbara, megũkorwo makĩrũa nau, megũkorwo makĩrũa nau, no gũkorwo agĩtũmĩrwo ta senior ya kũhũra Gĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ ũkorwo weho. Koguo rĩ Gĩkũyũ gĩkũhorera, tuikare wega, twĩbange 2027. Yes, na hau nĩho tũrĩ, na hau nĩho twetereire. Ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri, na itekũrĩa marĩgũ reke ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.